Kiuma gĩkeno na ndũhio akristo kuma ndinarĩ ya Gatũndũ ya mũhuro magĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ateithĩrĩria erĩ a mũthikabu mũnene kuma ndinarĩ ya Gatũndũ arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanehĩtithio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa St Mary's Mũcongeri. Mũthikabu mwamũre wa Las Ng'ang'a kuma parish ya Karinga akiuga nĩ gwĩtĩkĩrĩka kũnene kwamũrwo gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩa mũthikabu. Where we are today is not because we are the best. No, Mungu hajanichagua because I'm the best. It is with a lot of humility that we feel that this position are being given. But tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atusaidie katika safari hii. Mwena-inĩ wake mũthikabu mwamũre Simon Peter Kamomoe kuma kanitha wa Gĩtharũrũ akiuga nĩeharĩrĩirie gũtwarithia na mbere wĩra wa ũrĩithi gĩkĩro-inĩ kĩa bishofu na kũrĩa orĩtie etĩkia mathiĩ na mbere kũmahoera. Ona andũ nĩ maratuga so much inspired, inspired by this event. No twakiuga atĩrĩrĩ, ũyũ wothe ti wega witũ, nĩ wega wao. Wega wa Ngai. Etĩkia ndinarĩ ya Gatũndũ matongoretio nĩ Gigi wa Mũrĩgĩ makiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene na ikinya rĩa wĩtĩkia makinyithũkĩtio rĩa kwamũrĩrwo athikabu erĩ. Nĩ ngenete mũno tondũ ũmwe wa thikabu aya marapointirwo nĩ neighbor wakwa, nĩ mũndũ ũngĩonete na nĩ mũndũ tũrĩ ndũgũ na tũrĩ ũrata. Nya ũgũkorwo ũrĩ history kana ũgũtũra ũririkanagwo atĩ nĩguo warĩ wa mbere gũkorwo gũkũ Gatũndũ tũkĩheo kĩheo kĩu kĩa gũkorwo twĩna bishops. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Ng'enda Joe Kĩgara akiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũruta atongoria ngathĩ-inĩ citiganĩte cia gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.